Gũtuĩka member of parliament. Ah, nĩ wega, bwana Kang'ethe. Wa mbere, niĩ ngĩthurwo ndathurĩtwo na Jubilee. Wĩ Mũjubilee? Ndĩ Mũjubilee. Nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩandehire thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu. Naguo hakuhĩ anga inyuothe? Hakuhĩ ithuothe, makĩria ma twarĩ 57. Andũ 57? Othe mathurirwo na Jubilee. Rĩu na wongerere gavana. Unfortunate, kĩama kĩu tũkoretwo twĩ nakĩo kuma rĩrĩa ndaingĩrire Jubilee, niĩ ndindathiĩ mũcemanio na ũmwe wa Jubilee. Tũtirĩ twaranĩria na atongoria a Jubilee mĩaka igana? 5. 5. No wega, tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ arakĩruta wĩra na nĩ tũrakĩmũhe support na agenda ciake ciothe nĩ tũramũ support. No rĩu nĩ gũkinyĩte gĩthurano, rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩerirwo rĩa kĩ? Kahĩndĩ merũka. Kahĩndĩ merũka, githĩ ti rĩo rĩrĩ? Kana rĩtahoyanagwo rigi. Mwaka wa hiti. Ũrĩa ũtahoyanagwo githĩ rigi. Tiguo ũyũ? Na ndĩrerirwo kwĩna njũĩ igĩrĩ, ngũmerie na ngũrĩe. Ngũmerie na ngũrĩe. Rĩu niĩ ndikĩũĩ we ũkĩrĩ werĩkũ. Kaba ya ngũrĩe. Kaba ya ngũrĩe. Ĩĩ, ya ngũmerie no ĩkũmerie wĩ wothe. Niĩ ndirona ta kwĩna ngũrĩe na ngũmerie. Nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Rĩu rĩ, no nginya thirikari nĩ gwĩbangwo, no nginya twĩbange nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, to bũrũri ũyũ wa Kenya ndũratiga gwakwo. Wambirie gwakwo hingo ya Kenyatta, ũkĩte wakĩtwo nginya Sani mũriũ wa Kenyatta nĩwe wĩho mũthĩ na ndanarĩkia wĩra ũrĩa wambĩtio nĩ kĩ? Baba wao. Nĩ baba wao. Ona Karicio wa Wanjiru, tondũ nĩ agatuĩka president mũthenya ũmwe, Ngai angĩkenda, ndikarĩkia gwaka bũrũri ũyũ. Ta rĩu barabara tũtũire twakĩte, barabara ici cia gũkũ thĩ, ithe haha ndĩgerete barabara cia ngoroba. Ĩĩ, na ĩ hakuhĩ kũrĩka. Na ĩ nĩ hakuhĩ ũria kũrĩka. Ĩkarĩka rĩ? Nĩ tiguo? Ĩĩ, nguĩrwo ho. Rĩu hingo ĩngĩ ningĩ tũgaka mĩgithi ĩgerage igũrũ. Bũrũri no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na gũkũra. Okorwo nĩ kũrĩa macinani, kũndũ ndĩrekĩra maramu, mahinda macio tũgakorwo tũgĩkĩra rami. Rami. Bũrũri no gwakwo ũrakwo. Nĩguo, ĩĩ. Na maũndũ mau mothe makagwo nĩ thirikari. Niĩ ngumbũrĩre, to hingo ĩngĩ rĩrĩa ndarĩ haha ndakwĩrire nĩ ngũthiĩ gũthikĩrĩria ground. Ũrĩa ĩroiga. Na gũtũ tũrakomia gũtũ nyeki-inĩ. Twetereire mũno ũrĩa marakwĩrire andũ arari. Ndakomia gũtũ nyeki-inĩ. Marakwĩrire atĩa? Na ngathikĩrĩria. Maranjĩrire mũthenya ũmwe nĩ mathikĩrĩirie me mahoya-inĩ, gatagatĩ ka mahoya. Ũtũigire ĩ? Kũrĩa Naikuru na Nyĩrĩ. Yangu kumi, yako kumi, na matirĩ na gĩtũmi kĩngĩ, mationete mũndũ ũngĩ. Na ũmenye andũ arori nĩ andũ ahoi Ngai, 99.9% andũ arori nĩ ahoi Ngai. Na niĩ ũmenye ndĩ mũthuri wa kanitha, wa kanitha wa Independent, ndihenanagia, ndĩ wa kanitha wa Independent, mũthuri wa kanitha. Maranjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ mũndũ ũrĩa tũĩ nĩ William Samoi Ruto, na mena kĩhoto gĩa kuga atĩa? Ũguo. O ta ũrĩa nao andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa gũsupport mũndũ ũrĩa onawe ũkĩrĩ na preferred candidate waku, na niĩ ngĩrĩ na wakwa. No harĩa rĩu niĩ itangiugĩra. Nĩ harĩa ũtangiugĩra haha. Ĩĩ, manjũragia tuhe rũtha ndĩmugĩre haha. No niĩ nĩ nguga. Ĩĩ, we no uge, ndũĩ na ngũbĩci maitho gatagatĩ, ngwĩre niĩ ndĩ mũndũ wa Kenya Kwanza. Kazi ni kazi, pesa mfukoni, chama cha UDA. Wĩ mo UDA? UDA itegũconoka, tondũ ũcio nĩwe wĩna ideology na agenda iria andũ akwa maraigua cikĩmakenia. Ikimakenia. No nake mũndũ ũrĩa bado ũra support mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, bado ena kĩhoto gĩake. Cira ũcio nĩ tũkaũtuithania wega mũno mweri 9. Mweri 8 hĩndĩ ya ithurano. Rĩu rĩ, we wauga wathire ground gũthikĩrĩria andũ. Koguo nĩ andũ maragũtongoririe, tiwe ũramatongoria? Ndinamatongoria, nĩo manjĩrĩte, ta ũrĩa ndarĩ na haha mũtongoria, mũtongoria nĩ wa gũtongoria kana nĩ wa gũtongorio? He hĩndĩ ĩkinyaga, tondũ rĩu rĩ, twandĩkagwo wĩra nĩ andũ acio. Nĩ wĩra ndĩrathiĩ kũhoya kwĩ Wanjikũ, ũcio nĩwe mwandĩki wakwa ũrĩa mũnene. Nĩguo. Yeah. Haya, good, thank you. I wish you all the best, my brother. Thank you. He mũndũ ũtanakena arĩ kũrĩa Kilifi County, arauga, Kamau, atĩ ũraheire mboga ng'ombe mboga ĩka ĩmwe, na gũkũ mboga ĩmwe tũragũra ciringi 80. Nĩkĩo ndakwĩra kwĩna thĩna. Kwĩna kĩ? Kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna, tondũ arĩmi aitũ othe na nĩ mbona Kamau, hena ũndũ ũngĩ ngore ndĩracokire ndĩrona, tiga rĩu mboga, nginya waru. Waru wa gwitũ ũkoraga nginya nĩ gũte tũrate. Na nĩ ũronire mũthenya ũngĩ, na ndikwenda niĩ ndithũkagia biacara ya mũndũ, tondũ ndĩ mũbiacara, niĩ ndĩ mũbiacara na ndiendaga gũthũkia biacara ya mũndũ, no tũrerirwo waru citũ Nĩ cia gũkima mũkimo. Kũruga mũkimo, kũruga gĩtowero na kũruga ngũnja gũtũ. Atierirwo ngũnja. Ĩhĩ, nĩ herirwo ngũnja gũtũ, we ndwathikĩrĩirie. Itingĩrĩo mĩkawa international. Itingĩrĩo mĩkawa international. Ĩni, cikĩrĩ ndũrũ. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ. Mũtarakĩrĩma wega. Kĩũria nĩ gĩkĩ, twenda tuge atĩrĩrĩ, icio irarĩmwo wega, okorwo ti mbegũ ĩkĩhandagwo nĩ ka stem kahandagwo rĩ, tũtireherwo tũhande. Ĩ handũ ha tũciteage mĩgũnda rĩ, itirĩ mũndũ irateithia rĩ. Haya. Tũtiũke tũrĩme na nĩ tũkũrĩma. Andũ a Kĩnarĩ na andũ a Rarikĩrenge na Kĩnjabi othe nĩ arĩmi. Thengio. Gatibaru wa Nduta nĩ wa Matimbei. Arauga Kamau geithia MCA wa Kĩrenga, mwĩre atanainũka nĩ atwĩrĩire bara ya Kwaregi gũthiĩ Matimbei na ya mũtitũ wa Mũturi gwathire atĩa na mahinda marorete gũthira. Kuma Matimbei, njĩtagwo Gatibaro wa Nduta. Nĩ eka wega mũno nĩ kũria kĩũria kĩu. Yes, nĩ wamerĩire bara. Wa mbere, niĩ ndatuĩka mũtongoria wao, ona to ĩyo, ũririkane ĩyo ĩ thĩinĩ wa Mau Mau, ĩrarutio handũ hetagwo Kĩmende, ĩreherwo Gĩthirioni, ĩreherwo Kwaregi, ĩikũrũkio ĩhutanie na kũu mũrata wakwa bana Gatibaro aragweta, na nĩ ĩkwambĩrĩria mweri ũyũ tũrorete. Ta ĩkĩra thimũ yaku silent, nĩ ĩra vibrate ha. No hena barabara ingĩ nyingĩ bado tũraria ũhoro wacio, ta kũndũ gũgĩtwo Kĩnarĩ, ona to kũu Kĩnarĩ, na nĩ wodi ĩna makĩria ma square kilomita 105, ndĩrĩ inji orona ĩmwe ya rami, inji. Ĩno tũgeraga tũgĩthiĩ Kĩnango. Yes, yo mũriganĩtie na kwanyu nĩ ũndũ rwa Nyandarua. Kĩnarĩ gũtirĩ inji ĩmwe ya barabara, na kũu nĩkuo arĩmi aingĩ makoragwo. Akĩrĩ mũtitũ wĩra bara mirakwo kũ mũtitũ-inĩ. Kamũtitũ nĩ gaka ke haha mbere mbere-inĩ, kũu kũngĩ guothe nĩ macamba ya andũ. Rĩu one thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ kwĩrwo twĩ mũtitũ. No nginya tũcenjie. Twĩna barabara ta ya kuma soko gũthiĩ kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthiĩ Mũgĩko. Na kwanja Ya thoko propose ĩtwo. mũratwakĩire hau ĩyo na twĩna itũ harĩa. Ya propose-ĩtwo tene, barabara ĩyo ndĩrĩ yekirwo rami. Twĩna barabara nginya ya secondary na hau thĩinĩ ĩtagwo kuma Kĩnarĩ kũingĩra Kĩnarĩ secondary gũthiĩ Kĩraca, ya kũnyitithania na Nyandarua, ĩyo nĩ priority. Twĩna ĩngĩ ya kuma Kĩandutu ĩingĩre Mũndoro ĩthiĩ Gatũndũ, nĩgetha tũrutage biacara na andũ a Gatũndũ, ĩyo nĩ priority. Tũke kũndũ ta Kĩnjabi, handũ hetagwo kuma Werũ Mũru gũthiĩ ũguo mwena wa Bathi ta Kinya, icio nĩ barabara imwe tũrabatara twĩ ta mũtongoria, tondũ wĩra wa mũtongoria weturwo wĩ mũmbunge nĩ gũkinyĩra mbeca ici tũtigire 2.5 trillion national government. Nĩ wagwo nĩ gũkorwo ũgĩcikinyĩrĩra. Haya, tondũ nĩguo. kengwĩre bwana Kamau, ici wonaga mbeca cia CDF 137 million itingĩkĩra rami, na 137 million rĩ, atongoria meciragia mendaga gũtinda makĩhũrĩrwo rũhĩ kũgaya. Nona gĩthomo gĩkĩ kĩrathomo gĩa CBC, Wanjirũ wakwa na Kang'ethe waku, ũngĩmũnengera 137 million agaya agaya. Ũgĩtirabatara mũmbunge. Itirabatara ũtinde ũkĩhũrĩrwo rũhĩ mũno tarĩkĩte ũndũ mũnene. Ona mwana no arute wĩra ũcio. Wĩra wa mũmbunge ti kũhaka tu irathi rangi. Ta rĩu nyonaga kũrĩa gwitũ irathi ciakĩtwo nĩ aciari 1960 na 1970, mũmbunge oka akahaka rangi wa ngirini, ũcio ũngĩ oka akahaka wa yellow, ũcio ũngĩ agacenjia agekĩra wa purple. Agacoka rĩtwa rĩkandĩkwo inene. Na andũ makahũra rũhĩ. Makahũra rũhĩ mũno. Nĩ akĩrĩ ũndũ mwega weko. Kũhaka kĩrathi rangi. Ningĩ agĩcenjia mabati matiga kuoneka marĩ magacu. Nĩ wega. Gũgĩkagwo public participation, mũingĩ ũkoiga ũrenda kũhakĩrwo rangi. Wĩra wa mũmbunge warĩkia kũgatwo wĩra ũcio wĩna CDF manager kũgaya. Githĩ ũtirĩ na CDF manager? Wĩra waku nĩ gũkinyanĩra na kũrehe ciringi ĩngĩ ng'eni. Okorwo nĩ ta kĩganda kĩu kĩa iria ũgĩũkĩrie, okorwo nĩ department ta icio cia agriculture na maĩ, ũthiĩ ũtindĩke kũgĩe na damu ĩngĩ, ũthiĩ ũtindĩke barabara, CC wa C, minister wa barabara agwakĩre ta pati ya barabara ici ndĩraria ũhoro wacio, ta iria cina kũrĩa kuma Nyandũma gũthiĩ Karatina. Haya, nĩguo. Na Kambũrũ, kũndũ gũtarĩ barabara, ũrute mawĩra macio. Good. Nĩguo wĩra wa mũmbunge. Aya, he mũndũ wĩtagwo Macharia arakena mũno. Macharia nĩ former deputy speaker, Kiambu County. Aranjĩra, "Kamau, geithĩka rũcinĩ. Pass my regards to Mheshimiwa Karisho. He is a pragmatic leader." Nĩkĩ wagweta maĩ? Maĩ mũtikoragwo na morari na nĩkuo makiumĩte harĩa kĩrĩa mũtirĩ maĩ kũu makũnyua? Twĩna mũtino na ngwĩrire ũngĩanjĩrĩria Kamau yathua ndongorĩtie ikinyĩra nyeki. Yani gũtirĩ kĩndũ mũrĩ tiga kũrĩma. Damu twĩnayo ĩ Ruiru 1, ĩ Kambũrũ, no nĩ imba matirĩ maĩ ma tap, no maroka kũnyuo Nairobi. Ĩya, ĩya. Twĩna maĩ mangĩ ma bathi, maranyuo maĩ mahiũ na makanyuo Limuru, andũ a mbaũ-inĩ na Korio, kũndũ semi-arid area. Manyua maĩ kuma kwa andũ arari marutaga maĩ kũ? Ta rĩu niĩ nĩngeretie gwakwa, nĩngeretie gũtindĩka county government ya Kiambu na ĩgacimba borehole ĩmwe ĩmwe inyanya. Almost every location kwĩna borehole. Manyua maĩ ma marima? Ma boreholes, borehole ici cia ndubori. Ĩtimo marima. Marima. Namba nene nĩmo maranyua, tondũ pati nini mũno nĩo maranyua maĩ ma bathi, maĩ raini ĩrĩa tu ĩgereire magĩthiĩ na gũkũ Limuru, no pati icio ingĩ Andũ ciothe matigire kũnyua maĩ ma marima. Haiya. Rĩu to hau nĩho tũkĩrĩ rĩ. Niĩ ngaigua ndatuĩka mũmbunge, kĩndũ kĩa mbere, okorwo nĩ ta borehole ici twĩ nacio, nĩ ũndũ wa kwamba kũnyihanyihia cost, tũhũthĩre solar. Mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ matigire kũhũthĩra thitima, marahũthĩra solar. Ona lift, manyũmba maya ũrona manene nginya iria tũĩ Burj Khalifa thĩinĩ wa kũrĩa Dubai. Dubai ĩhũthagĩra solar. Okorwo nĩ ta damu ta ĩno ĩrenda gwakwo Kĩnarĩ, before maĩ mau matwarĩtwo kũrĩa maratwarwo Nairobi, andĩke andũ arĩa me hau hakuhĩ Kĩnarĩ na matũra marĩa marigicĩirie mothe marari maheo maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma. That's the priority. Mekuma kũ? Tukĩrĩ na damu icio twĩ nacio. Oh. Tũragĩaka nginya damu ĩngĩ Ruiru 2 ĩ Kambũrũ, Ũguo haha mheshimiwa Nyamuthanga. Ũguo thirikari ĩrĩa ĩkuo no ĩraruta wĩra kũu? Ĩraruta wĩra kuo, na nĩkĩo tũrauga no nginya twĩbange, tondũ tiũĩ ũrĩa kũrĩhana harĩa thutha. Ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩũka harĩa thutha rĩ, rari ithuĩ tũkorwo twĩ set. Jubilee nĩ derivĩte? Ĩgeretie. Nduonaga nginya deputy president akiuga nĩ wĩra nĩ ũrutĩkĩte wega Kũu ti na arenda gũkama. kũũtindĩka, eh? Kũu ti gũkama na thara wene. Ũrĩkũ? Tondũ nĩ ũrauga wĩra nĩ mũrute, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrahũra mũruti wa wĩra ũcio. Ndamũhũre aca. Maũndũ maya mothe ngwĩciria marehagwo nĩ either social media, to inyuĩ ndionaga mũkĩmarehe, no anga social media ĩno ya thimũ na maũndũ marĩa mangĩ. Yeah, tondũ wĩra twamahire wĩra me as a team, na tũtirĩ handũ tuonete hena ũtiganu No makĩria nĩkĩ ma kũrĩa ũrĩa tũĩ. kwega eho, kũrĩa kũru ndarĩ ho? Nĩ kũkũru? Kũrĩa hihi gũtakinyanĩire. Gũtirĩ kũndũ gũtakinyanĩire. Bũrũri nĩ gwaka ũrathiĩ ũngĩ na mbere ũgĩakagwo. Na ũtongoria, no nginya twĩharĩrie ũtongoria ũngĩ ũroka kuoya gũthiĩ na mbere. Kwanyu nĩ kũrĩ yuthi? Ĩĩ. Nĩ kũrĩ thukuru cia polytechnic? Ĩĩ. Nĩ mathiaga, nĩ gũthomagwo? Ke ngwĩre, bwana Kamau. Tondũ ta rĩu njethete, okay, ehe, twĩre. Hena polytechnic yambĩtie 1963. Kũrĩa gwitũ yambirie kwambĩrĩrio tene na ndĩrĩ yatuĩka effective, no rĩrĩa ndĩrakire ndĩratuĩka MCA, nĩ ndĩra wa mbere kũmĩhingũra. Na nĩũĩ ndekire atĩa, bwana Kamau? Ngĩheana basarĩ, mĩkaga cua 1 million, kuma 800,000 nginya 1 million, ndĩrahe andũ basarĩ nĩgetha merute kothi cia moko, gũtuma nguo, gũtuma njuĩrĩ, catering, mechanic, plumbing na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Unfortunately, hena twĩnayo TVET ĩhũthĩrĩte makĩria ma birioni ma 500 million, na nĩ wĩna ciana cigana mĩrongo ĩyo kuma rĩrĩa yanjirie? 60. Only na ĩhũthĩrĩte mirioni magana maigana, na ĩrĩa twambĩtie ya county government ĩna mĩaka ta 3 ndĩninĩte 10 million, na ciana iria igraduĩtĩte kuo nĩ makĩria ma ciana 400. Tukauga atĩrĩrĩ, wĩra wa mũmbunge nĩ kũgeria gũ push agenda na kũrehe TVET ĩno rĩ, courses iria igũtũma andũ metĩkĩre gũka thĩinĩ wa TVET ĩyo ĩkũu kwanyu, nĩgetha ũhote kũgucĩrĩria andũ kuma Mombatha, ũgucĩrĩrie andũ kuma Moyale, ũgucĩrĩrie mũndũ kuma Isiolo na matũra marĩa mangĩ, Oke tondũ gũthomera moka kũ- nĩ warehe ciringi ng'eni na itũra rĩanyu nĩ rĩrathiĩ thĩinĩ na wa mbere. itũra. Ndenda tũrĩkie na nĩ ũgũkũrora message iria ũtũmĩirwo nĩ andũ erĩ atatũ ũguo. No Mũmbi rĩ, Mũmbi nĩ mũkenu. Mũmbi nĩ mũndũ wa gwaku, aranjĩra ngũcokerie ngatho tondũ athomete na basarĩ na nĩ mũtetagĩra mũno aheo basarĩ. Nĩguo. Koguo ngũcokerie ngatho. Ningĩ ngerwo atĩ nĩ ũninaninĩte inegene rari kĩrenga. Nĩ kũrakoragwo inegene rĩingĩ mũno. Wĩra ndĩmarutĩire biũ. Ndamerire atĩrĩrĩ, kĩrĩkĩrio kĩa ndeto rĩ nĩ kĩega gũkĩra kĩ kĩambĩrĩria gĩacio. No no ririkane twarĩ na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, we nĩ wakĩmendia kũmacokera. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ no Ngai nĩ atũteithĩtie. No nĩ wageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũciri wa kuma kũrĩa Gatamaiyũ. Ndagĩthĩka Mũciri. Na aranjĩra nĩ arakena mũno nĩ gũtwĩrorera. Hena chief wa kũrĩa Karatina, Madam Chief Mercy. Yes. Nĩ arakũgeithia mũno. Ndĩna mũkũrinũ wĩtagwo mũkũrinũ Makimei wa kuma kũrĩa Rari Kĩrenga. Ndĩna mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Samine kuma Kĩmende. Samine ndagĩthĩka, ũcio nĩ mũini. Nĩ mũini, nĩ mũrata wakwa. Ndĩna bishop wa kũrĩa, Bishop Njũgũna wa kanitha wa AIPCA. Ndĩna Pastor Mũngai nĩ arakũgeithia, nĩ marakena nĩ gũtwĩrorera. Na ndĩna ona sister ciakwa, nĩ wega ngĩgwete tondũ ndona mũndũ ũgwĩtwo Nancy na Wairimũ nĩ marakena nĩ gũtwĩrorera. Nĩguo, thengio. Na ndĩna mũthamaki wa Thiong'o, nĩ ũmũĩ? Mũthamaki wa Thiong'o, mũthamaki Thiong'o. Nĩ arehagwo nĩ Njoroge. Ũcio nĩ awa. Onake aratwĩra nĩ arakena mũno nĩ gũtwĩrorera. Nĩguo, thengio. Na akona rari moko-inĩ mega. Asante. Tũkĩrĩkia rĩ, he mũndũ ũtanakena nĩwe gũkorwo ugire wĩ mũthuri wa kanitha na wĩ mũciaca. He mũndũ auga ko tangĩrũmia kanitha ũtigane na siasa. Hau ũgũkorwo atĩa wĩ kanitha-inĩ na wĩ siasa-inĩ? Nĩ kĩũria. Makinya ma bũrũri ũyũ rĩ, kwagĩire thĩna rĩrĩa kanitha waugire siasa atĩ nĩ mwena ũrĩa naguo kanitha nĩ mwena ũyũ. Ndũngĩ separate siasa na kanitha, tondũ ririkane foundation ya kanitha yambĩtie gĩsiasa kuma o kĩanjĩrĩria. Na ndũngĩtigithũkania tondũ kanitha ndũngĩtũra kuga atĩ nĩ kũhoya ũrĩhoyagĩra atongoria, no naguo ndũrenda gũ take part ya ũtongoria ũcio mararia ũhoro waguo. Koguo magĩrĩire nĩ gũkorwo onao makĩhoya rĩ, mena ũmwe wao gatagatĩ-inĩ karĩkũ? Kao. Tondũ mũndũ ũcio mathura e mũtongoria wao na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai rĩ, hena ciĩko atangĩthiĩ gwĩka, ndangĩkumia indo cia mũingĩ. Thĩinĩ wake kwĩna ngoro ya kwenda Ngai ona kwenda andũ. Haya, good. Na hena mũthuri wa wanyandĩkĩra kiugo haha Akwĩra wa atĩa? mĩaka 90, na nĩ wega athome. Ahota kwandĩka Ahota kwandĩka message. Netagwo Gĩthũngĩ, ena mĩaka 90, wa kũrĩa Gatamaiyũ. Auga atĩrĩrĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, koguo thĩinĩ wa andũ ethĩ nĩ kũrĩ ũhoti na maũndũ maingĩ nginya ma ũtongoria. Na gĩa kerĩ ngĩrĩkia, auga atĩrĩrĩ, athuri nao nĩ mahetwo wĩra wa gũtira na kũheana kĩrĩra, na wĩra ũyũ nĩ wa bata mũno tondũ nĩguo ũtũmaga andũ a bũrũri magĩe na mwerekera mwega o hamwe na mĩtugo mĩega. Koguo nĩ wega mũndũ amenye ithenya rĩrĩa abatiĩ kũrũgama kũringana na mahinda marĩa arĩ thĩinĩ wamo ihinda rĩu. Thengio. Ĩtunyagwo mbũi nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũciara. Nĩ gũciara. Wĩ mwarimũ wathomithia rĩ, ithe ndũkinyagia handũ ũgakinya mũrutwo ũcio ũrathomithia, ndũkĩreke nake kuma hau gĩthomo kĩrĩa wamũthomithirie rĩ, atake charge gũthiĩ na mbere. Thengio, thengio Karicho. No kĩa mũico tu, ndagĩka ĩmwe nĩ yoka haha, toria mheshimiwa Karicho, mbeca cia youth Young Rally Kirenga Pig Farmers 2 mirioni ciathire kũ? No ũkorwo ũĩ? Cia county government? 2 mirioni atĩ cianetwo ndikani Young Rally Kirenga Pig Farmers. Project ĩyo, project ĩyo nĩ yanjĩtie nĩ na county government, no rĩrĩa guokire issue ĩno ya COVID-19, Cigĩthiĩ kũmbia. Ũhoro ũkĩhana ta mbeca nyingĩ cia resources cia county government rĩ, ciathire kũhũrana na issue ya COVID-19. Nĩ cianeanĩtwo? Itianeanĩtwo, yarĩ mĩbango-inĩ ya mĩtaratara. Nĩ kũgwetwo Nĩ kwagwetwo. Kũgwetwo kwagwetwo. Ona ũguo twakĩgwetete nginya gwaka kĩganda kĩa 300 mirioni thĩinĩ wa Kirenga market, na mbeca icio ikarutwo nĩ World Bank, no ikĩhũthĩka kwamba kũgitĩra. No World Bank ĩkĩruta 300 mirioni cia gwaka kĩganda. Mbeca ikĩndaivatwo. Igĩtuĩka ithika kũhũrana tondũ nĩ guokire magavana meyũririe metĩkĩrio kwamba kũhũrana na issue ya COVID-19. No harĩ thirĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga ũrĩa ũrĩũka thutha wakwa, MC ũrĩa andũ arari Kĩrenga Ici megũthura nĩ tũgũkinyĩra. Mamenye mheshimiwa Karicio nĩ atindĩkĩte issue ya gwaka kĩganda kĩa irio cia ng'ombe rari Kĩrenga, na hena 300 mirioni. Wĩra ũcio no nginya ũkarutwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka ya county government. Koguo hena wĩra mekũruta. Nĩkĩo ndĩramera mathure mũndũ ũtarĩ wa kũhũra kĩrore. Ĩĩ. Thengio, thengio Karisha, asante sana. Thank you. Ngethanĩria rarikire wacoka kwĩreke nderetio tũmĩkinya hau, mathaa mathiĩte mũno. Ndakena. Nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji nake agĩe na ihinda rĩa kwaria, ona mũndũ mwĩthĩ ũgwĩtwo Francis Koina, onake no mũndũ wa kuma Kiambu County. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe. Nĩkĩ kĩũru?